maria mamotetwo ragi ngathĩti-inĩ. Thaa icio nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 28 ũmũthĩ nĩ mweri 22 mweri-inĩ wa gatano na nĩ mũthenya wa gatano tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngwambĩrĩria na kũmũrĩka marĩa mahetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ngoragwo nacio o rũcinĩ ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1 knife thugs terror. Ngathĩti nĩ gũtarĩrĩra atarĩria a Kenya nĩ makoretwo mena thĩna wa gwĩkora magĩtharĩkĩrwo nĩ njangiri na njangiri citiroka kũmatharĩkĩra oro ũguo. Maũndũ ma andũ gũtharĩkĩrwo na gũthecwo na tũhiũ, maũndũ maya nĩ maingĩhĩte mũno. Nĩ kũrĩ andũ mathecetwo magatigwo na wonje wa gũtũra, angĩ magathecwo na tũhiũ makoragwo, na maũndũ maya magacoka kuonekana thĩinĩ wa kaunti 22 na Nairobi gũkoneka nĩkuo maũndũ maya makoretwo mehereirie. Gengi ikoneka igĩthiũrũrũka ciĩna tũhiũ igatharĩkĩra andũ ikamahũra tũhiũ. Andũ nĩ makoretwo magĩtarĩria ũhoro wa ruo rwao, no to maũndũ maya ma andũ gũtharĩkĩrwo barabara-inĩ, maũndũ ma violent robberies, maũndũ ma ũici wa matharaita, andũ gũtharĩkĩrwo nginya me mĩciĩ-inĩ. Maũndũ maya no marathiĩ na mbere na kuonekana kwĩna kĩũndũ gĩtarĩ kĩega kĩa andũ gũtharĩkĩrwo na andũ gũcoka kũgurario, na angĩ magatharĩkĩrwo biacara-inĩ, angĩ magatharĩkĩrwo me mĩciĩ-inĩ. Maũndũ ma ũici na maũndũ ma wĩkinaĩ maroneka nĩ mathiĩte na mbere na gũkinya ikĩro cia kũmakania. Ngathĩti ya The Standard, big letdown, na arĩa mamũrĩkĩtwo haha nĩ speakers erĩ, speaker wa bunge ya Senate na speaker wa bunge nene etagwo Moses Wetangula. Aya marerwo nĩ andũ merigĩtwo biũ, ona matironeka makĩenda kũhũthĩra hinya wao wa gwĩta bunge nĩgetha bunge ĩkorwo ĩkĩarĩrĩria maũndũ marĩa magomeire a Kenya. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩronekanire hĩndĩ ĩno a Kenya thikũ igĩrĩ gũtarĩ ũndũ marahotaga gwĩka. Hĩndĩ ĩno kũrarĩ na mĩgomo ya gũkĩrĩra thogora mũnene wa maguta. Andũ nĩ mangĩecirĩtie speaker aya nĩ megwĩtana cikaro-inĩ cia mwanya nĩgetha ndeto ĩno ĩkorwo ĩkĩmũrĩkwo na yarĩrĩrio. No aca, aya matingĩaria ona matinoneka makĩaria ona matironeka mena kĩeha kĩa Kenya. Kĩndũ kĩrĩa mena bata nakĩo nĩ gũtinda magĩtwĩra President William Ruto nĩ abatiĩ gũkorwo agĩthurwo tamu ya kerĩ. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa mena bata naguo. Nĩkĩo ngathĩti ĩno raiga big letdown, andũ maremetwo nĩ wĩra biũ. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno raiga higher taxes, fewer jobs, harder days for Kenyans. Ati magoti no megũthiĩ na mbere na kuongerereka, na nĩ maongerera finance bill ya maũndũ marĩa marendekithio mwaka tũrorete wa kĩmbeca. Nĩ ũkuona magoti nĩ marerwo nĩ megũthiĩ na mbere na kuongerereka o rĩrĩa magoti maya marĩ igũrũ. Mawĩra namo nĩ makunderu, na mawĩra nĩ megũthiĩ na mbere na gũthira ene iganda na andĩkania mawĩra nĩ mararuta mũkana, makoiga maũndũ nĩ maritũhire na nĩ mekũremwo nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra aruti a wĩra. Na mũno ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩkoiga a Kenya meharĩrie maũndũ maya mothe mahũrithanio. Ithabu rĩroka atĩ maũndũ nĩ megwĩkorwo makĩritũhĩra a Kenya na njĩra nene mũno thikũ tũrorete. Maũndũ matikũhũthahũtha, maũndũ megũthiĩ na mbere na kũritũha tondũ hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ mawĩra, hĩndĩ ĩrĩa mathogora no kwambatĩra marambatĩra, hĩndĩ ĩrĩa namo magoti no kwambatĩra marambatĩra. A Kenya nĩ megwĩkorwo mena ũritũ ũtarĩ wa kawaida. Macio mothe magagĩtarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ, na no nyambĩrĩrie na kũrĩkĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Speakers Amason Kingi, ũcio nĩ speaker wa Senate, na Moses Wetangula. Aya nĩ andũ mokĩrĩirwo na andũ mamũrĩkĩtwo mũno. Nĩ kuoneka gũtirĩ ũndũ ũngĩ mena bata naguo o tiga tu ũhoro wa President William Ruto gũkorwo agĩthurwo itĩna-inĩ rĩa kerĩ mwaka wa 2027. Aya ona matironeka mena bata na mũingĩ, na matironeka mena bata wa gũthikĩrĩria ruo rwa mũingĩ. Ona hĩndĩ ĩno bũrũri wothe ũrakayaga nĩ mathĩna, nginya bũrũri warũgama kahinda ga thikũ igĩrĩ nĩ ũndũ wa mũgomo ũrĩa ũrarĩ kuo wa gũkĩrĩra mathogora manene ma maguta. Speakers aya maraikarĩte oro ũguo kuona ũndũ wa bata. Kĩrĩro na mathĩna ma mũingĩ ti ũndũ kũrĩo, na nokĩo maregire gũtabania cikaro cia naihenya cia kũrĩa bunge nĩgetha ndeto ĩno yagagĩtie bũrũri wothe na bũrũri ũkarũgama ĩcoke gũtuĩka nĩ kwarĩrĩrio. Hĩndĩ ĩyo bũrũri warĩ mathĩna-inĩ maya mothe, Wetangula acokire kuonekana gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya akĩoneka akĩhũra ũteti wa kuga President William Ruto nĩ abatiĩ gũkorwo agĩthurwo rĩngĩ mwaka wa 2027. Nake Kingi aracokire kuonekana kũrĩa gĩcũa-inĩ akĩruma na gũtharĩkĩra atongoria mũng'ethanĩro, na aracoka arokĩrĩra na gwĩkĩria Uhuru Kenyatta mĩario mĩrũrũ. Macio nĩmo maũndũ marĩa marenda kũrũmbũiya, matirenda kũrũmbũiya mathĩna ma mũingĩ. Rĩu nĩkĩo andũ maroiga atĩ aya nĩ speakers merigirwo tene na andũ matikinyanĩire nginyagia wĩra-inĩ wao, na andũ magacoka makamũrĩka bunge, makoiga bunge ĩno nĩ yaremirwo nĩ wĩra wayo wa kũriĩra na kũgitĩra mũingĩ. Ĩno nĩ bunge yahanire tutarĩ o kĩndũ gĩa kũgonyagwo nĩ thirikari, o rĩrĩa thirikari yenda. Ambunge aya nĩ merigirwo biũ na makiriganĩrwo nĩ wĩra wao, atĩ nĩo mabatiĩ gũkorwo marĩ mũgambo wa mũingĩ. Tareke ngũhe ndeto ĩno tondũ ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard.
wira omwe munene na wira mukaru wa MPs nĩ gũtuĩka mũgambo wa mũingĩ na nĩkĩo andũ mathiaga ithurano-inĩ nĩgetha macagũre andũ arĩa marĩthiaga kũrĩa mbunge nene na mbunge ya Senate nĩgetha matuĩke arĩrĩria ao. Andũ aya makoragwo matongoretio nĩ speakers na MPs ũririkane nĩo mabatiĩ gũkorwo marĩ ariĩri na mabatiĩ gũkorwo marĩ ateteria mũingĩ. Ona makĩhĩtũkia mawatho, MPs matibatiĩ onarĩ kũriganĩrwo atĩ nĩo arĩrĩria a mũingĩ, koguo nĩ mabatiĩ gũkorwo marĩ maitho ma Kenya na mahĩtũkie mawatho marĩa matangĩcoka kuoneka nĩ mawatho ma gũthinĩkania mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Mũingĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ kũratuĩka nĩ mũingĩ ũkoragwo ũkiumĩra o thutha wa mĩaka ĩtano nĩgetha mathure MP ũrĩa ũgũcoka gũthiĩ mbunge nene kana mbunge ya Senate arĩ mwarĩrĩria wao. Na MP aingĩ nĩ ta marigirwo nĩ wĩra ũyũ, na MP tũmaririkanie, ndũngiuga nĩ wendete bũrũri angĩkorwo ndwendete mũingĩ, tondũ mũingĩ nĩguo bũrũri. Ndũngĩeherania bũrũri na mũingĩ waguo. Koguo ndũngiuga nĩ wendete bũrũri angĩkorwo mũingĩ ũrĩa ũgũthurĩte ndwendete. No maũndũ marĩa makoretwo makĩoneka mbunge ĩno nĩ maũndũ marigithĩtie, ona nĩ kũroneka atĩ tũtirĩ twakorwo na MPs makinyĩte handũ ha kwĩrigwo taya me mbunge ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ũhoro ũyũ nĩ ũrahithũranĩtio wega nĩ gĩthĩna gĩkĩ kĩrarĩ kuo kĩnene kĩa maguta. Hĩndĩ ĩno nĩguo andũ maronire nĩ ta menyika biũ na marona mbunge ĩtarĩ na bata wa kwenda kuona ona kana kũmenya maũndũ marĩa maramathĩnia, na andũ mareciragia no makorwo na andũ a kũmarĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa marathira nĩ mathĩna. No kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩracokire kwĩyonania wega atĩ andũ a Kenya nĩ mathurire MPs, no MPs arĩa mathurire aya ti andũ mena wendi wa gũthikĩrĩria ona kana gũteithĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa mathuranire mena mathĩna. Mbunge ĩtongoretio nĩ Spika ĩrakirĩte kwi na ĩrakirĩte ta igana rĩa mbũgũ wa Kenya magĩthiĩ na mbere na gũkaya, na arĩa angĩ makĩũragagwo nĩ borithi na mĩcinga barabara-inĩ hĩndĩ ĩrĩa manoimĩrĩte makiuga maũndũ nĩ mathire na mbere na kũritũha. Mbunge ĩno ĩciragia yathurirwo atĩ nĩgetha ĩkahũragĩre thirikari rũhĩ mahinda mothe. O ũrĩa thirikari eka, mbunge ndĩkoragwo ĩkĩona mahĩtia. Ĩno na ti mbunge ĩrĩa yakinya handũ ĩkaruta thirikari mahĩtia kana ĩkaregana na wendi wa thirikari. Meciragia mathurirwo nĩgetha matuĩke ahũri kana cheerleaders a gĩthirikari. Speakers a mbunge cierĩ rĩu nĩ mokĩrĩirwo nĩ ũndũ wa kwaga kũrũgama na Wanjikũ. Hĩndĩ ĩno yothe tũkoretwo na gĩthĩna gĩkĩ kĩa maguta, aya nĩ andũ maronekanire wendi wao ti wa kwenda kũrĩĩra Mũkenya, tondũ korwo Speakers aya mena mbunge makoretwo me mwena wa mũingĩ nĩ mangĩetanĩre gĩikaro-inĩ kĩa mwanya kĩa naihenya gũkorwo makĩarĩrĩria ũhoro ũrĩa wagagĩtie a Kenya othe. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩagĩrĩtie nginya Kenya makorwo magĩthiĩ wĩra, na Kenya no makoretwo magĩkaya makoiga thogora wa maguta nĩ kũmathinĩkania ũramathinĩkania, na thogora ũyũ wĩ igũrũ wa maguta ũraninũkia nginya biacara ciao. No ruo na thĩna rwa Kenya ũyũ ti ũndũ kũrĩ Speakers matongoretio nĩ Spika wa mbunge nene wĩtagwo Wetangula. Hĩndĩ ĩno wa Kenya mararĩ na makaya manene nĩ ũndũ wa maũndũ kũritũha. Wetangula hĩndĩ ĩno nĩrĩo aronaga mahinda ma gũthiĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya kũhũra siasa cia William Ruto gũthurwo tamu ya kerĩ. MPs Ndĩndĩ Nyoro wa Kĩharũ o ũndũ ũmwe na Joyfrey wa Ndeto wa kũrĩa mwena wa Tetu nĩ marageretie kwandĩkĩra Spika marũa makĩmwĩra etane gĩikaro kĩa mwanya kĩa naihenya kĩa mbunge. No Spika ndonire ũndũ ũcio wĩna bata, koguo gĩikaro gĩkĩ gĩtietanirwo. No na kũrĩ ũguo nĩ kũrĩ andũ maroiga atĩ mbunge ndĩngĩetirwo tondũ matua mothe ma mbunge matituagwo nĩ Spika, atĩ Spika maikarĩte oro hau atĩ matua mothe matuagwo nĩ President William Ruto, atĩ na nĩkĩo gĩikaro ta gĩkĩ gĩtangĩretanwo. Andũ maroiga Spika aya makoragwo mendetie mũgambo kũrĩ President William Ruto, nĩ tawe ũkoragwo agĩka maũndũ kana akiuga maũndũ marĩa mothe megwĩkorwo magĩthiĩ na mbere kũrĩa mbunge. Wetangula ngathĩti ĩno ĩratarĩria ona ndacokirie marũa macio ma Ndĩndĩ na ndacokirie marũa ma MP ũyũ ũngĩ wĩtagwo wa Ndeto. Ihinda rĩu nĩrĩo atonire, no nĩonete ihinda rĩa gũthiĩ mathiko kũrĩ mwena wa Nyandarũa. Na gũkũ Nyandarũa Wetangula athire gũthomera andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya akĩmeraga merute gũikarania wega na Kenya arĩa angĩ. Wetangula no aracokire kwĩgana ũrĩa akoretwo akĩheo marũa ma kwandĩka arimũ nĩ kamĩtĩ ya TSC, na no akoragwo akĩheo marũa ma kwandĩka borithi nĩ kamĩtĩ nene ya ũtungata wa borithi, na akegana ũrĩa aheanaga mawĩra macio kũrĩ andũ othe a kĩndũrĩrĩ, atĩ Agĩkũyũ arĩa maikaraga gwake kũrĩ mwena wa Bungoma hĩndĩ ĩrĩa aheo marũa maya atĩ nĩ acokaga kũmahe marũa nĩgetha makĩandĩkwo mawĩra ma arimũ. Ũyũ nĩ ũndũ wĩkĩrĩte ũhoro mũkonde ũrĩa warĩtio nĩ Senator wa Kisii wĩtagwo Richard Onyonka. Nĩoigĩte atĩ mawĩra ma borithi na mawĩra ma arimũ atĩ maya matirandĩkanwo nĩ honge iria cibatiĩ gũkorwo ikĩruta mawĩra maya, honge cia gĩthirikari. Kwanja arimũ atĩ matirandĩkwo nĩ TSC, arimũ makoretwo makĩandĩkwo nĩ ateti, tondũ ateti nĩo makoretwo makĩnyagania marũa o ũrĩa mekwenda. TSC gũtuĩkaga
ati yoyaga marua maya ma wandikani wa arimũ ĩkahe ateti a mwaho wa President William Ruto nigetha na wateti aya maheane marua macio kuri njaguti ciao cia gĩciaca. Nĩkĩo bũrũri ũyũ wĩna andũ ethĩ makinyanĩire wega gũtuĩka arimũ, no andũ aya matirĩ wĩra tondũ marua TSC ndĩraheana ĩkĩrũmĩrĩra wa maũndũ ma ũkinyanĩru wa kĩmathomo. Nĩ ateti matuĩkire kũruta wĩra ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrutwo nĩ kamĩtĩ ya TSC, nĩo maheagwo marua magacoka kũheana kũrĩ arĩa mekwenda, na hihi ona hena ũhoteku andũ arĩa magĩkoretwo makĩheo marua tondu maraheo aria metikirite giuteti no kona matikinyanĩire gũkorwo marĩ arimũ, na andũ arĩa makinyanĩire gũkorwo marĩ arimũ magagĩkorwo marĩ o mũciĩ oro ũguo matarĩ wĩra. Wetangura we mwanya nĩwe ũracokire gwĩkĩra ndeto ĩno mũkonde. Wetangura hĩndĩ ĩyo no acokire guthie na mbere akira Agĩkũyũ makire mahorerete na matige gutinda makiaria na magũithagũithie marakara, na akiuga Agĩkũyũ makoretwo mena president atatu bũrũri-inĩ wa Kenya, no agĩcoka akiuga ihoya rĩake nĩ atũ andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya matikuoya bũrũri ũyũ o ũguo na itherũ, na agĩcoka akiuga thayũ nĩ wa bata, no thayũ ndũwonaga hĩndĩ ĩrĩa wĩho, no hĩndĩ ĩrĩa thayũ watuĩka ndũrĩ ho hĩndĩ ĩyo nĩguo ũmenyaga he kĩndũ kĩa bata kĩagĩte. King nake ũrĩa ũrakirĩte ya Kenya magĩkaya nĩ mathĩna, mũthenya wa ira ararĩ kũrĩa mwena wa Mombatha mena President William Ruto, na gũkũ nĩ kwa aracokire gũkĩrĩra president wa gatene Uhuru Kenyatta, arekaga ũguo nĩgetha akenie President William Ruto. Koguo nĩ ararumaga Uhuru Kenyatta na atongoria a mũng'ethanĩro aramarumaga mata magatherũka mũno. Nĩ arokĩrĩire famĩlĩ ya Kenyatta. Neno nĩ mĩario ona ĩrono tarĩ mĩario ĩgĩtaũrwo nĩ kwenda arenda kũmenithia na kũhũrithia rũrĩrĩ rũgima rwa Agĩkũyũ. Mĩario yake to famĩlĩ ya Kenyatta arokagĩrĩra, araragia mĩario ĩronanagia karĩ ya kwenda rũrĩrĩ rũgima rwa Agĩkũyũ rũkorwo rũgĩũkĩrĩrwo. Kingi nĩ aroigĩte atĩ mwaka wa 1963 hĩndĩ ĩrĩa Kenya yaheirwo wĩyathi, president wa mbere mzee Jomo Kenyatta atĩ nĩ ambĩrĩirie ũhoro wa ũheani wa mĩgũnda kũrĩ ya Kenya, no atĩ aheire andũ o wa kabira ĩmwe mĩgũnda. Nĩ aroiga atĩ Kenyatta ndaheire andũ a gĩcũa-inĩ mĩgũnda, na atĩ oire ĩka mirioni ĩmwe icigo-inĩ iria ciarĩ cia athũngũ, na akoiga atĩ Kenyatta mĩgũnda ĩno agũrĩte no rũni ahetwo nĩ bũrũri wa Ngeretha, na rũni rũngĩ akaheo nĩ World Bank, na mĩgũnda ĩno tu ndaheanire kũrĩ andũ othe, atĩ aheanire kũrĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, na nĩkĩo gũkũ Gĩkũyũ-inĩ gũtakoragwo na mathikuota. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrenda kuonania atĩ mĩgũnda ĩrĩa ya Agĩkũyũ magĩkoragwo menayo nĩ mĩgũnda yagũrĩtwo nĩ thirikari, na gaka nĩ kaũndũ ga kuonithania Agĩkũyũ karĩo makoretwo makĩenderwo nĩ thirikari. Gaka ti kaũndũ kangĩ, no kaũndũ ga kũmenithia andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ wĩ haha arendaga gwĩka no kũhũrithia na kũmenithia Agĩkũyũ. Neno nĩ campaign ĩroneka nĩ ĩkoretwo ĩtabanĩtio na nĩ ĩrathiĩ na mbere. Ndanaria ũhoro wa thĩna wa maguta ũrĩa ũkoretwo ũgĩtindĩka Kenya no gũkaya marakaya, ona ingĩ mararara matarĩte nĩ ũndũ wa maũndũ kũgĩa goro. King ndanona mahinda ma kwaria ndeto icio ciothe. Arĩkia na Kenyatta nĩguo aracokire arambanĩrĩria na mũng'ethanĩro, na haha aracoka araikia irumi ndũrũ ta biribiri, akiuga mũng'ethanĩro nĩ mĩkebe oro ũguo, na aroiga andũ a gĩcũa-inĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ magaikĩria kura mwaka wa 2027, andũ gĩcũa-inĩ magagĩkorwo marũgamĩte na President William Ruto. No nake deputy speaker wĩtagwo Boshorei, ũyũ nĩwe nĩ aretĩkĩra na koiga nĩma mbunge nĩyo ĩna mũrigo ũyũ wothe, angĩgĩkorwo Akenya nĩ maritũhĩirwo nĩ maũndũ maya ndũngĩmeherania na mbunge. Shorei aroiga atĩ mbunge nĩyo ĩkomeirwo nĩ mũrigo wothe tondũ nĩyo yahĩtũkirie magoti marĩa mothe maritũhĩtie na makongerera thogora wa maguta. Thogora wa maguta nĩguo ũthinĩkanĩtie a Kenya. Koguo nĩ aroiga mbunge gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩeherania na ndeto ici, na nĩma tondũ mbunge magoti nĩkuo mahĩtũkagĩrio. Shorei aroiga ũhoro wa maguta ndũbatiĩ gũkorwo ũgĩkomera President William Ruto arĩ o nyiki. Ũyũ ũhoro ũkomeire mbunge mũno tondũ nĩkuo mawatho mahĩtũkagĩrio, na aroiga mbunge korwo no mende kũhũthĩria Kenya mũrigo no meke ũguo, na aroiga mũrigo wothe ũkĩrĩ kũrĩa mbunge. No atongoria amwe nao nĩ maroiga mbunge ndĩrarĩ na bata wa gwĩtia cikaro cia na ihenya cia kwarĩrĩria maũndũ maya megiĩ maguta, na senator wa Nandi wĩtagwo Samson Cherargei akoiga Ndĩndĩ Nyoro nĩ ũhinga aiyũrĩtie tondũ hĩndĩ ĩrĩa Ndĩndĩ Nyoro arĩ chairman wa kamĩtĩ ya budget, we mwene nĩwe watindĩkire betũrũ gũkorwo ĩkĩongererwo igoti rĩa VAT kuma gĩkĩro kĩa 8 nginyagia 16%. Nĩkĩo Cherargei aroigaga karĩ hĩndĩ Ndĩndĩ Nyoro ohiga atĩ rĩu nĩ hĩndĩ arandĩka marũa na akoria arandĩka marũa make, angĩgĩkorwo ti thirikari twarenda kũhũra agĩtuaga ũrĩa mwega, tondũ we mwenyewe thĩinĩ wa kamĩtĩ ya budget nĩ ũmwe wa arĩa matindĩkire VAT harĩ betũrũ ikorwo ikiongerereka. Koguo roiga Ndĩndĩ Nyoro ndarandĩka marũa maya nĩ ũndũ ũngĩ. Aroiga Ndĩndĩ Nyoro agĩtia gĩikaro gĩkĩ kĩa mwanya kĩa mbunge nĩ mĩnyonyo tu ararĩ nayo, na arenda kũhenia mũingĩ nĩgetha mũingĩ wa bũrũri wa Kenya wone ũrĩa Ndĩndĩ mũũgĩ, kana arendaga kuonania ũũgĩ wake, na akendaga kuonania wendo ũrĩa arĩ naguo na Kenya. No maya nĩ maheni na nĩ wenji na ũkũri, tondũ korwo nĩ arĩ na wendi nĩ angĩamenyete arĩ o chairman wa kamĩtĩ ya budget atĩ kuongerera igoti rĩa VAT gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũka kũritũhĩria a Kenya. Ndĩndĩ arakoretwo iga
ati igoti riothe ria VAT ni ribati gukorwo rikiherio thiini wa federal na igoti ria fuel levy na rio rikorwo rikinyihirio ciringi mugwanja iria cieriga kuongererwo na koiga endia a federal nao manyihirio ikiro cia baida na ati thirikari eka uguo icoke yongerere subsidy ya ciringi birioni 5 maundu mahota gukorwo me mahuthu rĩrĩa roiga thirikari eka uguo ndithiru nĩ gũgĩkorwo ĩkĩgwa na ciringi 54 MP wa Teto nake ũyũ wĩtagwo wa Ndeto nake nĩ aroiga atĩ igoti rĩtagwo rĩa IDF rĩa ciringi 4 rĩbatiĩ gũkorwo rĩkĩherio harĩ federal na oho kweherio igoti rĩa rĩtagwo rĩa excess duty ici nĩ ciringi 11 na thendi 30 harĩ o rita ya ndithiru na VAT nayo ĩcoke yeherio ĩyothe tigari ũguo ĩgĩkĩro kĩa 8% yeherio ĩyothe we wa Ndeto aroiga kũngĩkwo ũguo thogora wa federal haha ũngĩkorwo nĩ wagwa na ciringi 15 na thogora wa ndithiru ũngĩkorwo nĩ wagwa hau na ciringi wa federal ũngĩkorwo wagwa na ciringi 17 naguo wa ndithiru ũngĩkorwo nĩ wagwa na ciringi 15 wa Ndeto no arathiĩ na mbere akoiga hekĩrwo subsidy ya ciringi birioni 2.5 mweri harĩ ndithiru nĩgetha bado bei ya ndithiru ĩkorwo ĩkĩgwa na ciringi ingĩ itanyihĩire 12 na thumuni ageka mathabu na wa Ndeto eka mathabu make mothe aroiga ndithiru no ĩkorwo ĩkĩgũithio na ciringi 45 na thendi 80 na ũguo lita ya ndithiru no ĩkorwo ĩkĩrũgamĩra ciringi 197 na koiga maundu mangĩkorwo maikaire ũguo a Kenya no magĩkorwo makĩhũthahũthĩrwo nĩ Ndeto wa Ndeto no arendekithia twambe tũtigane na mũtaratara wa ũgũri wa maguta wĩtagwo wa G2G nĩgetha kũgĩe na ũcindani wa ũrehi wa federal na njĩra ya raithi ĩrĩa yetagwo tene open tender andũ mamenyeke arĩa mangĩhota kũrehe federal na njĩra ya raithi nĩ kũrĩ andũ maroiga gĩkĩ no kĩũndũ gĩtabatiĩ gũkorwo gĩkĩarĩrĩrio atĩ tondũ maũndũ maya megiĩ mathogora nĩ maũndũ mokĩte nĩ thĩna ũrĩa wĩkuo wa kĩmabũrũri ihinda-inĩ rĩu Kiama kĩa andĩkania mawĩra nĩkĩo gĩtagwo FKE nĩ kĩrutĩte mũkana mũrũrũ na nĩ kĩroiga atĩ thogora wa ũhũri wa biacara bũrũri wa Kenya nĩ wambatire mũno na makoiga andĩkania mawĩra na ene iganda nĩ makinyĩte handũ mangiuga nĩ megũthĩnĩkana gũkĩrĩ ũguo andĩkania mawĩra rĩu nĩ maroiga atĩ nĩ makinyĩte handũ ha kũremwo nĩ wĩra biũ bũrũri-inĩ wa Kenya na makoiga rĩera rĩa biacara rĩthiĩte na mbere na gũthũka Kenya ona nĩ marakinya handũ makarigwo nĩ nakũ no ona thĩna ti hau andĩkania a mawĩra nĩ maroiga atĩ mendekithia mamwe marĩa marĩ thĩinĩ wa finance bill ya mwaka ũyũ maroka gũtungumania mabiacara kĩa biũ na nĩ mekũhukia biacara biũ na nĩ mahuhĩte coro makoiga hinya ũrĩa ũraheo rũhonge rwa KRA nĩ ũgwati no ũyũ nĩ hinya ũtarĩirio thĩinĩ wa finance bill ya mwaka ũyũ wa 2026 thĩinĩ wa finance bill 2026 KRA nĩ ĩraheo hinya mũkĩrũku na ĩkaheo hinya wothe wa kũmũrĩkaga transactions ciothe nginyagia private data yaku maũndũ marĩa wĩkaga private nginya ndũmĩrĩri cia M-Pesa KRA nĩ ĩraheo rũtha na hinya wa gũcimũrĩkaga na KRA nĩ ĩraheo hinya makĩria wa gũgũteng'eria o ũrĩa ĩkwenda angĩkorwo nĩ wonekana he maũndũ matakinyanĩire ma igoti gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩramakia andũ atĩ KRA nĩ ĩkũheo hinya wa gũgũcũthagia we na gũkururia na gũkũmũrĩka nginya maratha-inĩ na ĩgacoka ĩgagũteng'erithia o ũrĩa ĩngĩenda Kiama gĩkĩ kĩa andĩkania mawĩra nĩ kĩroiga atĩ nĩ mararĩ na mwĩhoko atĩ thirikari ya Kenya nĩ ĩgwĩka maũndũ ma kũgitĩra iganda na biacara cia Kenya iria ithingithĩtio nĩ mathĩna manene ma thĩ ta mbara iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere gĩcigo kĩa Gulf na kũrĩa Ukraine no nĩ hĩndĩ atĩ o hĩndĩ ĩrĩa biacara ciĩna mathĩna macio ma kuma nja wa bũrũri wa Kenya nayo thirikari ya Kenya handũ ha gũka gũteithia biacara nĩ kuoya ĩroire njũgũma ĩroka gũtumbũrania ene biacara harĩa hanini maratigarĩte maroka gũtumbũranio nĩ thirikari mareciragia thirikari ĩgũka kũmariĩra nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mekuo thĩinĩ wa thĩ no thirikari ya Kenya handũ ha gwĩka ũguo yũkĩte kũmatindĩka ona mũno makĩria andĩkania mawĩra maroiga atĩ hĩndĩ ya COVID-19 thirikari ya Uhuru Kenyatta nĩ ĩkĩte maũndũ ma kũmateithia mũno na biacara nyingĩ nĩho ciahotire kũrũgama na cikahota gwĩtiria ũritũ ũcio na mareciragia atĩ rĩu nĩ megũka gũteithio ona rita rĩrĩ kwĩna mathĩna maya mothe no waca rĩu matirona wa kũmateithia maroiga maroka kũritũhĩrio maũndũ na maroiga maũndũ nĩ megwĩkorwo me maritũ mũno nĩkĩo ene iganda maroiga atĩ nginya maũndũ ma wandĩkani wa wĩra nĩ mekũrema na nokĩo iganda nyingĩ ciũrĩte ikoima bũrũri-inĩ wa Kenya iganda ingĩ nacio nĩ kũhinga ihingĩte igathinĩkana na ikaremwo na wĩra na iganda ingĩ nĩgetha igerie kwĩhonokia nĩ ciambĩrĩirie mĩtaratara ya kũbuta na mawĩra ene iganda maroiga rĩera rĩa ũhũri wa biacara bũrũri-inĩ wa Kenya maũndũ nĩ maritũhire mũno no amwe mathinĩkanire either mathame kana arĩa angĩ mathinĩkane mahinge na arĩa angĩ nĩgetha magerie gwĩtiria maroiga no mabutanire mawĩra maũndũ nĩ megũgĩkorwo makĩritaritũha kũringana na mendekithia marĩa me thĩinĩ wa finance bill gũtithia na ngĩcoka tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard no ho ririkane vengi ya NCBA nĩrenda gũkũngũĩra kĩo kĩrĩa ũkoragwo wĩkĩrĩire biacara-inĩ
na nä å ä bengi ä no atä we o rå cinä nä gå kä raga nä getha wä twarithie na mbere mena ithugunda mareta twende mbere ä no nä njä ra ya gå cokeria ngatho we må Kenya we okoretwo wä må Kenya må kinyanä ru na nä å kä å ä bengi ä no nä koretwo na Kenya na njä ra nyingä nä o marehire å tungata wa mshwari na å tungata wa Fuliza no tha ici å guo marenda gå gå teithä rä ria na gå kå nyita guoko nä getha mä hang'o yaku yothe ya biacara ä kinyanä re å ngä enda gå kinyanä ra ingä ra rå honge rwa rå hakuhä nawe rwa bengi ä no ya NCBA. Mom, I want the strong one. No, I want the one that flies. I'm taking the super speed one. Breakfast just got super. Introducing Zesta Superhero Jams. Now in fun 100 grams and 200 gram packs. What? Every pack comes with guaranteed airtime or data? So kids get their heroes and you get rewarded too. Zesta Super Breakfast! Gwa ithe wa Bogonga nĩ maraingĩrire kwa Illuminati. Kũngĩhoteka atĩa rĩrĩa thitima cioroko itigagwo ire oni? Kaĩ ũrĩ thutha atĩa? Githĩ ti Sora aragũrire? Sora ya 20,000 akahota kwĩgũrĩra atĩa? Aca we. Ĩni, aragũrire gwa Soko Faster. Aramĩgũra ciringi 35. Maũndũ gũkũ gwa Soko Faster magĩrĩte kwagĩra. No ũgũre solar, sofa set na gĩtanda, nduthi, smart TV, smartphone, kuka, shopping voucher, itangi rĩa maĩ, ng'ombe ya grade, car wash machine, woofer na indo ingĩ nyingĩ. Ũrahihinya star 420 hash. O rĩngĩ hihinya star 420 hash. Ũcagũre kĩrĩa ũkwenda, wĩkĩre thogora wa thĩ mũno ũrĩa ũngĩenda kũgũra. Ũndũ wa mwanya nĩ atĩ, kombin nĩ gatagatĩ ga ciringi 20 nginya ciringi 99 tu. O ũrĩa ũrabid maita maingĩ, no guorehe mweke wa gũkorwo na the lowest unique bid. Dhahabu Land Limited magĩkũngũĩra mĩaka 9 thĩinĩ wa wendia wa ng'ũndũ nĩ marakũrehera mweke wa kũigithia thĩinĩ wa Dhahabu Agri City Malindi. Kũmenya maingĩ megiĩ Dhahabu Land Limited nĩ tũkĩgangara na Gathaia Dennis na Ngoni wa Thũita mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Aya gacokereria tugithi na mbere na kumurika maria me ngatheti-inĩ ĩrĩa ndĩnayo nĩ ngatheti ya The Standard thaa ici ũguo thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 7 no itacokete ngatheti-inĩ maũndũ merĩ ma naihenya guoka nĩ thabuni nĩũĩ kambuni ciothe ciaragia ũhoro wa gũthera no gũtirĩ thabuni ũngĩringithanio na thabuni wa Ushindi Cream Bar Soap nĩ thabuni ũkoragwo wĩna tekinoronjĩ ya mwanya wa atĩ we thabuni ũyũ wa ũhũthĩra ndũgũtinda kĩraĩ-inĩ ũgĩtanduka nguo nĩ kahora ihenya ũkarĩkia wĩra ũcio ũgathiĩ wĩra ũngĩ koguo nĩgetha wone moimĩrĩra mega hĩndĩ ĩrĩa ũrahũra nguo ciaku guoka nĩ thabuni ũgũre thabuni wa Ushindi Cream Bar Soap ũcio nĩ ũndũ wa mbere wa kerĩ angĩkorwo ũraingĩra thoko-inĩ ingĩra na ihenya ĩno nĩ thoko ya mwanya harĩa ũkoragwo na kanya ga gwĩtwĩra mathogora maku we nĩwe ugaga kĩrĩa gĩ thoko-inĩ ũkwenda gũkĩgũra mbeca cigana kwĩna thimũ kwĩna TV kwĩna nduthi kwĩna mĩtambo ya solar kwĩna mĩtambo ya irrigation kwĩna matangi ma maĩ kwĩna ng'ombe cia grade indo nĩ nyingĩ hinya star 420 hash o rĩngĩ ũrahinya star 420 hash kaingĩra thoko ũkagũra kĩrĩa ũkwenda ngĩcoka ngathĩti-inĩ ya The Standard. Rĩu OCS wa Central Police Station nĩ ambĩte gũtiga wĩra etagwo Dishe na Goya nĩ ambĩte gũtiga wĩra kana tuge nĩ ambĩte kwĩyeheria o rĩrĩa rathiĩ na mbere na gũthuthurio gũkĩragwo atĩ nĩ arekereirie andũ 68 aya nĩ andũ arĩa manyitĩtwo hĩndĩ ya maandamano marĩa marĩ ma kiumia gĩkĩ ma gũkĩrĩra bei nene ya vetro andũ acio nacokire kũmarekereria na kĩũndũ gĩkĩ nĩkĩo kĩmũreheire thĩna ndũmĩrĩri ĩroiga atĩ cira kana tuge ũthuthuria ũyũ wa Goya rĩu nĩ onenetwo kũrĩ Internal Affairs Unit na OCS ona nĩ ambĩtie gũthuthurio kana nĩ kwahakirwo agĩũka kũrekereria andũ acio arĩa arekereirie mathaa ma hwaĩ-inĩ mũthenya wa Jumatatu. OCS nĩ anambĩte kũnyitwo na aracoka ararekererio na kũratuĩka atĩ ararekereirio nĩ ndeto ici gũkorwo nĩ irekĩrĩtwo mwaki mũno thĩinĩ wa social media. Andũ nĩ maroiga atĩ ndangĩrarekereirio no korwo nĩ arangĩratindĩkirwo no maũndũ maya maracoka gwakia na kwarĩrĩrio mũno thĩinĩ wa social media kũracoka kuoneka nĩ wega arekererio. OCS arekio kana arekia andũ aya no gwacokire kũgĩrwo na agĩtwarwo Lang'ata Police Station agĩrirwo na ahithũkĩirwo ũtukũ thaa 6 na ndagĩka 45 nĩguo akinyĩtio kũrĩa Lang'ata Police Station. OB yandĩkĩtwo atĩ OCS anyitirwo nĩ Deputy Regional Commander na atĩ anyitĩtwo nĩ kũrekereria ekwĩrwo na akerwo amarekereirie atarĩ na rũtha. OCS arairio kũrĩa Lang'ata borithi no agĩcoka akĩrwara agĩtwarwo thibitarĩ o kũrĩa mwena wa Lang'ata no rĩu abithaa amwe a borithi a Central matangĩenda kũgwetwo na hanini nĩ maratetera OCS na makoiga OCS ndarĩ na mahĩtia atĩ andũ aingĩ manyitĩtwo rũgũ hĩndĩ ya mũcako na matiarĩ na mahĩtia mekĩte aya nĩ andũ moinĩkaga makĩinũka mũciĩ moimĩte mawĩra ona amwe nĩ monanagia ibandĩ cia wĩra no rĩu nĩ ũndũ wa gũtuĩka atĩ nĩ marekereirio kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩothe nĩkĩo kĩreheire OCS mathĩna ona nĩ ambĩte kwamba kwĩyeheria wĩra-inĩ nĩgetha athiĩ na mbere na gũthuthurio ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno no ririkane bengi ya NCBA
no irathie na mbere na gukongũĩra we Mũkenya we wĩkĩraga kĩo wĩra-inĩ mokĩte na ithugunda rĩa twende mbere nĩ kuga maroiga atĩ marenda kũnyitana nawe hĩndĩ ĩno ũrageria kwĩyaka biacara-inĩ wenda gũkinyanĩra maũndũ-inĩ maku personal kana ma gĩbiacara ũkũingĩra rũhonge rũrũ hakuhĩ nawe rwa bengi ĩno ya NCBA. Gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno. Akenya nĩ makoretwo na kiumia kĩritũ. Kiumia gĩkĩ thikũ igĩrĩ cia bata cia biacara nĩ ciorĩra oro ũguo tondũ ici nĩ thikũ iria maũndũ mothe mararũgamĩte ceni hĩndĩ ĩno kũrarĩ na mũgomo wa gũkĩrĩra bei nene ya betũrũ. O kiumia gĩkĩ nokĩo tũracoka kũmenya andũ matanyihire 12 nĩ maroragirwo nĩ borithi hĩndĩ ĩno ya mũgomo nĩ kũrĩ andũ mahũrwo rithathi. No bado gũkoneka maũndũ matirĩ marahũtha mathogora maya no megũthiĩ na mbere na gũkorwo marĩ igũrũ ona thaa ici mathogora marĩ igũrũ na Kenya no marathiĩ na mbere na gũkaya. Ũguo Akenya nĩ mareciragia atĩ President William Ruto acoka kuma thabarĩ cia mũriũngũ kũrĩa Rũraya. Ndeto ĩno ya bei ya maguta nĩ gũkorwo ĩkĩarĩrĩrio na hihi maũndũ nĩgetha makorwo makĩmũrĩkwo na mangĩmũrĩkwo maũndũ macoke matuĩka nĩ mahũthahũtha. No aca haha nĩ haroneka ona President ndarĩ kũu nĩ Akenya megũkũ me wika. Akenya marakaya no ona makaya kana hihi maremwo nĩ gũkaya maũndũ megũikara oro ũguo. President ndaroneka akĩenda kwarĩrĩria ndeto ĩno yothe. President na abitha gĩthirikari nĩ kũroneka wega kĩrĩa mena bata nakĩo mũno nĩ maũndũ ma kambĩini. Ona ndeto ya maguta gũkorwo marĩ igũrũ na ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩhũ atĩ bũrũri-inĩ ũrarũgamĩte. Ĩno nĩ ndeto ĩratuo o ũguo tarĩ ndeto ĩhĩtũkĩte na ndeto ĩthirĩte. Ĩno nĩ ndeto ĩrakĩrĩrwo nĩgetha Akenya mariganĩrwo. Kawaida mũtongoria angĩcoka mũciĩ na ũyũ nĩ mũciĩ ũrarĩ na mathĩna nĩ abatiĩ gũkorwo akĩaria ũhoro wa thĩna ũcio na kũmũrĩka. Na mũno mũtongoria nĩ ũkoragwo ahetwo wĩigĩrĩrĩki wa kũgereria kũhoreria ngoro cia andũ ake. Koguo President hĩndĩ ĩrĩa aracokire gũkũ bũrũri-inĩ kũndũ kũragĩtwo andũ kũndũ maũndũ mothe mararũgamĩte andũ nĩ mareciragia nĩ agũka gũkorwo akĩarĩrĩria ndeto ĩno nĩgetha ngoro cia andũ icokere gũtuĩka nĩ ciahorera. Not President William Ruto. Ũhoro ũcio ndarĩ naguo ona ũhoro ũcio ndarenda kũwaria. President anacokire bũrũri-inĩ ambĩrĩirie kambĩini hau na ici nĩ kambĩini irathire na mbere kũrĩa mwena wa Mombatha ona Kenya meyarĩtie mũno makoiga atĩ irio itiragũrĩka na makoiga mawĩra mao nĩ gũthira marathira. Ndeto ĩno yothe ndĩnarĩrĩrio nĩ atongoria a gĩthirikari. Ira gũtirĩ mũndũ ũramĩgwetete ona hanini ti President ndĩnagwetwo nĩ Deputy President ona arĩa mararĩ haha nene angĩ a gĩthirikari ministers matinacigweta. Othe mararagia ũhoro wa President William Ruto ũrĩa abatiĩ gũkorwo agĩthurwo tamu ya kerĩ. Marĩkia ũguo marambĩrĩria irumi kũrĩ mũng'ethanĩro. President ona handũ ha kũhoreria ngoro cia mũingĩ aroigaga ũrĩa akahotana ithurano cia mwaka wa 2027 na akoiga akahotana rũcinĩ rwa tene tondũ arĩa maracindana nao matirĩ na agenda. Gĩkĩ nokĩo kĩũndũ kĩrĩa aragwĩtire nĩ ta gũtua ũhoro ũyũ wa maguta ũkirĩrwo nĩgetha Akenya macoke gũtuĩka nĩ mekũmenyera. Ngĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Rĩu ndeto nĩ ciumbũkĩte atĩ abitha nene a gĩthirikari na andũ angĩ anene moimĩte kũrĩa State House nĩ mathiĩte njera-inĩ ya ũgitĩri mũnene ya Manyani mehithanĩtie kũgeria kũgĩa na ũiguano na mũriũ wa gavana wa tene wa Nyeri wĩtagwo Nderitu Gachagua. Ũyũ nĩ mũriũ wĩtagwo Jackson Kĩhara. Kĩhara kũratuĩka ohetwo mĩaka 20 nĩ ũndũ wa ũici wa ũhũthĩri wa matharaita. No Kĩhara we nĩ erĩte igoti ũrĩa abitha gĩthirikari na abitha arĩa moimĩte State House mamũcereire njera makĩenda kũmenya ndeto ingĩteithĩrĩria kũninũkia Rigathĩ wa Gachagua biũ na ningĩ atĩ abitha aya no mendaga kũmenya ũhoro wĩgiĩ ngucanio cia ũgayania wa indo iria ciarĩ cia ithe Nderitu wa Gachagua. Maũndũ maya mothe mekĩkaga hĩndĩ ĩrĩa Gachagua ahagũragwo. Koguo nĩkĩo gwacaragio ndeto nĩgetha kũmenyeke ũrĩa Gachagua angĩcoka gũtuĩka ndegwĩtiria maũndũ maya maihagũra. Kĩhara we nĩ aroiga atĩ nĩ aneanire maratathi na ndũmĩrĩri ciothe cia bata iria etagio ciĩgiĩ Gachagua nĩgetha Gachagua maũndũ ma kũmũhagũra makinyanĩre. Nĩ aroiga nĩ erĩtwo atĩ ahagĩra Rigathĩ wa Gachagua nĩ ekũheo ũgitĩri na nĩ erĩtwo nĩ egũcoka kũrekithio kuma kũrĩa njera. No nĩ aroiga atĩ ona aheanĩte ndũmĩrĩri icio ciothe cia bata cia kũhagũrithia Rigathĩ wa Gachagua na Rigathĩ nĩ ma nĩ agĩcokire kũhagũrwo atĩ kuma hĩndĩ ĩyo atũire njera ndarĩ arekio ta ũrĩa erĩtwo na nginya gũtirĩ mũndũ ũthiaga kũmũrora. Andũ arĩa mamwĩrĩte atĩ amahe ndũmĩrĩri nĩ mekũmũteithĩrĩria maũndũ mothe ma macira make mateanĩrio. Aroiga andũ aya nĩ mamũhenirie mamũtiganĩirie oro ũguo ona matirĩ macoka njera. Aroiga nĩ kũhenio henirio biũ. We akoiga ahagĩrĩte Rigathĩ wa Gachagua ena kĩrĩgĩrĩro gĩa atĩ maũndũ mothe make nĩ mekwagĩrĩra na cira wake nĩ ũgũteanĩrio. No rĩu akoiga nĩ ekwaria tondũ ndarĩ ararekio na nĩ arona nĩ ahenirio. No rĩu thirikari nĩ yambĩrĩirie kuga aca. Thirikari roiga ndiũĩ ũhoro ta ũyũ. Ona DPP aroiga gũtiarĩ na kĩrĩkanĩro kĩa atĩ ũhota gũkorwo akĩrekererio no cira ũyũ ũkĩrĩ o igoti-inĩ. Nĩ aroiga ũrĩa anengeretwo maratathi ma bata nĩ ithe atĩ na maũndũ macio nĩmo mamũcokire kũmũrehera mathĩna nginya maya nĩmo matũmĩte akorwo arĩ o njera mũthenya wa ũmũthĩ. Ndeto ĩyo yothe nĩ ndeto ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya The Standard ngĩrĩkia na ngathĩti ya Daily Nation.
kwena ugwati munene bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ ũndũ wa ũingĩ wa ciĩko cia Kenya gũtharĩkĩrwo na gũthecwo na tũhiũ. Aya Kenya magĩthiĩ mawĩra mathaa ma rũcinĩ mathaa ma hwainĩ ona angĩgũkorwo mĩciĩ nĩ makoretwo makĩhũra riboti cia tharĩko na mũno barabara-inĩ andũ gũtharĩkĩrwo nĩ gengi cia nyarake na gũthecwo tũhiũ. Riboti ya gĩthirikari nĩ ĩroiga atĩ ũhoro wa andũ gũthecwo na tũhiũ nĩ ũhoro ũthiĩte na mbere na kuongerereka na ũgakinya ikĩro cia kũguoyohia. Na amwe nĩ mathecetwo makagĩa nguraro cia gũtũũra na angĩ ona makoragwo na kwanja kũratuĩka maya nĩ maũndũ makoretwo makĩonekana kana nĩ monekanĩte thĩinĩ wa kaunti 22 nginya gũkũ Nyairobi na gũkoneka Nyairobi nĩ kuo kũru mũno. Ndeto ĩyo nĩ ũgũthoma ngathĩti ĩno nĩ ũkũmĩona no ũgũthoma ũhoro wa gavana wĩtagwo James Orengo nĩ aroiga atĩ nĩ arĩkĩtie gũtunywo arangĩri ake othe nĩ gũkorwo nĩ areganĩte na thirikari ya President William Ruto. Gavana Orengo aroiga atunyirwo ata arangĩri ake oro rĩmwe arakorire matirĩ ho ti arĩa mamumaga thutha ti arĩa marangagĩra mĩciĩ yake othe nĩ meheretio na koiga nĩ guoya arenderio nĩgetha akireki. Orengo mwahũ-inĩ wĩtagwo Walida Mwananchi ũrĩa makoragwo menaguo mena Sifuna na gĩkundi gĩkĩ nĩkĩo kĩragithia President William Ruto toro. Orengo nĩ andĩkĩte marũa ma matete kũrĩ Inspector General wa borithi na agacoka akamakoberia Minister wa Interior. Na Orengo aroiga atĩ maũndũ maya mothe no mohithanĩtio na ndeto ya kabere hĩndĩ ĩrĩa bodyguard ciake na andũ angĩ ake a wĩra macokete kũnyitwo na magaikio njera, na aroiga aya nĩ andũ maikĩtio Kenya mwena wa Nairobi, Kisumu na no maikĩtio Kenya kũrĩa mwena wa Siaya. Bodyguard yake anyitirwo gũkũ Nairobi agĩcoka agĩikio Kenya arĩ o nyiki kũrĩa DCI headquarters atekĩtio handũ atangĩhota kuonoka na atangĩhota kwaria na mũndũ. Na PA wa Orengo nake no agagĩtio agacoka akanyitwo na akandĩkithio ndũmĩrĩri. Na Orengo nĩ aroiga ũrĩa andũ arĩa mamũkuhĩrĩirie manyitĩtwo na makahingĩrwo njera na maya atĩ nĩ maũndũ mekĩkĩte hĩndĩ ĩrĩa president aceraga mwena ũcio. Macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ingĩra bengi-inĩ ya NCBA maũndũ maku mothe megiĩ